Mĩario ya munini wa President Professor Kithure Kindiki muthia-ini wa kiumia ya kuringithania muikariri giti wa kamiti ya bajeti bururi-ini na wira wa munini wa Cibũ ithiete na mbere gukumithio na njira nene ni muingi na atongoria Murang'a. So mwenye kusukuma hiyo maneno ni kiongozi wa wengi. Rais akishamaliza na maneno yake, mzigo inawekelewa huyo mtu. Wachana hata na chairman ya budget. Huyo chairman ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commissioner. Sasa county commissioner ni Kimani Ichung'wah. Muingi wa Kiharu wiyumiritie na gutetera mubunge wao Ndindi Nyoro magitariria wira uria marutire wa kugacirithia mathomo, waki wa mabarabara, guthondeka mathukuru na nginya mawabici ma Cibũ na nini yao hamwe na mangi maingi. Ni kimako kinene muno miario ta kiuma kanua-ini ka deputy president. Angikorwo Ndindi Nyoro ni egwitwo sub chief ri na ni turona wira uria Ndindi Nyoro arutite Kiharu ri, wa mbere guku Kiharu ciana irehaga ciringi 1,000, akeri ciana cia guku Kiharu irehaga irio thukuru, wa gatatu thukuru ciothe cia Kiharu ni ciekiritwo tairo na ni katase ya muheshimiwa Ndindi Nyoro. Moritie Kindiki gucunga muhera na gwithema gutuhukagwo miario ya kunyararithia atongoria aria angi. Tukamwira uu Kindiki tiga numi gete kiu uraheirwo tigia kurumana na ni gete ubatie gukorwo wina iteo nyingi muno na aria methe waku. Na tungeomba pia naibu wa rais na wale viongozi wengine wote waheshimu MP wetu. Onake Muruna we mubunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua ndatigitwo na thutha hari gutetera Ndindi, akiuga arogitwo ni kwaga gwikuruhania na mwahwo wothe wa kiuteti amu kuma hindi ya ndereti ya kuhagura Rigathi wa Gachagua ni akirire na gutire mundu umenyaga murugamo wake. Kumuhuthia ni kuhuthia aikari a Kiharu constituency na angikorwo ni giti kiu enakio mutarenda akorwo enakio na nikio muramuonia giti kiu ndagetie nakio gia chairman wa budget ahanainio na assistant chief. It is either mukioe giti kianyu no Ndindi ta mujumbe wa Kiharu constituency aheo giti gitio kiria kiagirire. Gukiri uguo atongoria othe moritio gwithema gutuhukagwo miario ngigayukania muingi, woni uria unyititwo mbaru ni atongoria ndini kuma kundu gutiganite. Koguo uteti uria uingirite thiini wa bururi uyu ndamuthaitha na ndathaitha atongoria aitu na ndamutandukira nguo, rekei twarie miario ya kuhoreria, rekei twarie miario ya gucokaniriria, tutigatuike ithui twi haha iguru ni ithui turaria miario ya kuhurunja na ya kurehe ngui o riria turoiga wira witu ni wa ku-unite na wa ku-preach urumwe na thayu. Kutuheshimu na watukuje polepole, kwa maana wakiendelea kumuita naibu chief mtu wafukuzwi namna hiyo. Kama ni kutoka watuambie tutoke UDA. Irifotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.